Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Karai Naivasha nĩkuo timu ya AFC Sunderland Keroche ĩcemanĩtie na timu ya Hamas ya Karagita harĩ ngucanio ya kĩũrata ya kwĩiga wega o rĩrĩ ligi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ikirie gũcokereria harĩ ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Kumana na gũkorwo ligi ya kĩama kĩa FKF division ya kerĩ timu ithakaga ngucanio igĩrĩ o mũthia-inĩ wa kiumia, timu ya Sunderland ithakĩte ngucanio igĩrĩ itemi-inĩ rĩa gwĩthima kana ligi ĩno ĩngĩcokereria no mahote gwĩka ũguo mĩeri 10 thutha wa mathako kũhingwo nĩguo kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. So far twathaka game igĩrĩ. Game ya mbere tũgũthaka na Nakuru United na twahota kũmahota. Game ya kerĩ twathaka na Hamas na twamagũtha o wega biũ. Operation citũ nĩ cia kũingĩra district na twathaka na timu ĩna experience imecheza division 1 na at least nitwageria haitũ. Muthako ũrĩa ũkoretwo ũkĩonanio nĩ timu ĩno ya Sunderland nĩ ũhete mwĩhoko macambĩki arĩa mamenyitaga mbaru makiuga nĩ yonanĩtie nĩ ĩgwĩka wega kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩũkĩte. Rĩu nĩ ĩratuonia preparation yao nĩ njega tondũ ona wiki hĩtũku no macindire na mathakire game 3 weekend yani thikũ igĩrĩ magathaka game 3 rĩu ũmũthĩ mathaka igĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ kuonania no mareharĩria wega. Season ĩno main target itũ nĩ kwambata division 1 kwambia game ya mbere nginya ya mũico. Hiyo nĩyo target itũ ya mwaka ũyũ to give our best twambate division 1. Nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩkĩirio rĩtana rĩa kũhũra njeki na ũteithio wa mbeca na indo cia gũthaka makĩria kũrĩ timu iria irethegea matũũra-inĩ. Kĩrĩa tũngĩenda gũsupportwo mũno nakĩo nĩ ta transport tondũ nĩrona ta rigi ĩyo tũrenda kũingĩra transport nĩ ĩgiaga athaki mũno na nĩ ũndũ wa preparation na tuge nĩ tondũ nginya accommodation nĩ ũrakora hau nĩ mũgũthiĩ nĩ mũrenda mwambe mũrĩe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karai Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ The Captain Festus Lango.